mwana witũ twendete Ken. Mwathani nĩ twakũhoya atĩ wĩtĩkĩre gũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ kĩega na gĩkĩrĩkĩrĩro kĩega. Tũhoya Mwathani ũtũhe hinya waku ona ũhoti iria cimanaga na kũrĩwe. Tũkwenda kũregana na roho wa gĩthagathago ũrĩa Mwathani ũkenda kwĩyambarĩra ihinda ta rĩrĩ. Twahoya thayũ waku Ngai ũtũingĩhĩre inyuothe, na makĩria thayũ ũcio waku ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũkinyĩrĩre aciari na arĩa maciaranĩirwo na nyũmba yothe. Mwathani ona metainwo na mwanake ũyũ na njĩra itiganĩte, oro hamwe na ithuothe Mwathani. Twahoya kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ ona gwata kĩrĩkĩrĩro kĩega, nĩ ũndũ wake Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.